Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwena kama gwa Kang'ethe na wakiri John Kagucia ũrĩa nawe mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrũ-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ mwĩroreri ũmũthĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa kũrakara. Andũ aingĩ nĩ maranjĩra nĩ araigua aremetwo nĩ kũhandũ marakara, maũndũ marĩa mekuo bũrũri-inĩ, mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ, barabara, thoko, nginya nja wa bũrũri nĩ maratũma mũndũ aigue kũhiũkĩrwo. Ukaigua tongega kamũting'oe hau ũguo mũndũ akinye wĩrute mathata nake. Na mũndũ tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ warakara we wĩkaga atĩa, nĩkĩ gĩgĩtũma ũhiũkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mwĩnake na niwe na maraka maku ũmaitũrũragĩra ũ kana ũmatwaraga kũ, tondũ agĩkorwo kĩndũ kĩmwe kĩonekete kĩragia ũgima witũ mwega wa meciria nĩ ũhoro ũcio wa marakara. Kũgĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra thĩinĩ wa studio twĩna Jane Kiruthi nĩmo tũngĩmwĩta na gĩthũngũ mental health psychologist. Nĩ agũtũtarĩria na gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa mental health psychologist, tũkĩrora ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Namba yakwa SMS nĩ ĩraruta wĩra nĩ 22888 na ndikwenda kũrĩa ndagĩka cia Mũtaraani ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio, no nĩ ngwenda kũigua ũrĩa ũngiuga kwana atĩa Jane. Ndĩ mwega biũ Njoroge, good morning. Good morning. Ũraigua atĩa rũcinĩ? Niĩ ndĩraigua ndĩ mwega. Ndĩraigua kũrakara. Ndirona kaũndũ kangĩtũma ngoro ndakarĩte. Okay. Yes. Na rĩu reke nyambe njĩre mwĩroreri witũ topic itũ nĩ very interesting tondũ marakara nĩ part ya mũtũrĩre na tugaga marakara nĩ emotions ũbatiĩ kũigua ta mũndũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ warakara mũtũrĩre-inĩ. Na nyambe njoe kamweke gaka ngeithie eroreri arĩa aitũ othe matũthikagĩrĩria na mũno arĩa othe tũrutanagia wĩra nao tũgĩteithĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa njũrie ũhoro wa mental health. Mental health nĩ ũgima mwega wa meciria. Na tũkiuga ũgima mwega wa meciria ndĩmwĩre na njĩra nguhĩ nĩ atĩ maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ mambagĩrĩria meciria-inĩ maitũ. Na rĩrĩa meciria maku matarĩ sawa kana rĩrĩa wĩna kĩagago kana gĩtangĩko kĩa meciria ndũhotaga gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku ũrĩa wagĩrĩire as expected kana normally. Na nĩho hau niĩ ndatuĩkire professional wa gũ support na gũteithagĩrĩria andũ arĩa othe mahinyĩrĩkĩte meciria, na nĩ njokagĩria Inooro TV ngatho mũno Njoroge nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũ support andũ arĩa othe mahinyĩrĩkĩte meciria tũkĩmarĩria mĩciĩ-inĩ kana kũrĩa marĩ. Arabu ona rĩngĩ tuge mũtũrĩre-inĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno na rĩmwe nĩ ũremagwo ũgwĩka atĩa, na nĩkĩo hau tũikagĩra hau as professionals tũgũteithĩrĩrie nĩguo hote na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku meciria maku me sawa. Na mental health ngiuga atĩrĩrĩ na nĩ nyendaga kuga this is my motto. Ũgima waku wa meciria wĩ bata mũno torĩa ũgima waku wa mwĩrĩ wĩ wa bata. Ũrĩa ũroraga ũgathiĩ thibitarĩ nĩ wega ona rĩrĩa wahinyĩrĩrĩka meciria maku angĩkorwo ndũngĩhota kwĩ manage etha mũndũ wa gũ support na hau nĩho nyingagĩrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu mũtwĩraga atĩ ngoro nĩkũ kũrakaraga, nĩ meciria kana nĩ ngoro kana nĩkũ kũrakaraga? Ngoro gũtirĩ handũ ĩrakaraga, ngoro wĩra wao nĩ kũhũra thakame Njoroge, na nĩ nyendaga kũ insist ũguo. Ũrĩa gũthiaga rĩ kĩndũ kĩrĩa tuonaga tũkaigua kana ona tũka feel nĩ mawĩigui nĩ emotions, na emotions nĩcio cituĩkaga cithiaga cigatũma rĩngĩ ũcenjie mĩtugo kana rĩngĩ ũcenjie tugaga mwĩkĩre waku wa maũndũ kũringana na ũrĩa ũkũhota kwĩ manage. Mũtũrĩre-inĩ maũndũ mothe nĩ manageable na tuga nĩ gũkorwo na sensories citagwo sensories Njoroge. Hĩndĩ ciothe rĩ mũtũrĩre witũ ũkontrolagĩrwo ha brain-inĩ itũ. Koguo rĩrĩa rĩngĩ wa ũndũ ũrĩa wa sense wa kũhinyĩrĩria hau nĩho ugaga meciria maku nĩ mahinyĩrĩrĩka. Ngoro wĩra wayo nĩ kũhũra thakame Njoroge. Ana heri bora-inĩ rwa katarĩ atĩrĩrĩ moyo wacha kiherere isukume damu tafadhali isukume damu. Haya ta njĩra atĩrĩrĩ kwendũ makoragwo meragwo atĩ nĩ a short temper. Yes. Atĩ ona kaũndũ ona gatarĩ na kũrĩa karĩ nĩ arakaria nĩ ahiũkĩirwo nginya araigua tangĩringithania indo kũu. Ũcio nake nĩ tũkũmũiga kategori ĩno ya mũndũ nomo nĩgetha tũmenye arakaragio nĩkĩ. Rĩu rĩ nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ marakara nĩ ũndũ nomo na nĩ ũndũ important mũno thĩinĩ waku. Na marakara nĩ makuonagia atĩrĩrĩ wĩna mũigui kana wĩna emotions iria ciagĩrĩire. Marakara matuĩkaga negative kana marakara mathũkagĩra ha rĩrĩa waremwo gũ control kana waremwo kũ manage marakara mau maku. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ kwĩ mĩthemba ĩtatũ ya marakara Njoroge nĩguo njohote gũcokia kĩũria kĩu gĩaku. Kwĩ ĩrĩa tugaga nĩkĩ passive aggression. Tugaga nĩ hĩndĩ ĩrĩa warakara rĩngĩ nĩ warakario rĩngĩ gũkũ wĩra-inĩ kana niĩ ndarakario no rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ ndikuonia mũndũ ndĩ mũrakaru tondũ nĩndĩrageria kwĩhitha. Yo nĩ tugaga nĩ passive. Nĩndĩrageria kwĩhitha andũ matikamenya ndĩ mũrakaru na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ njĩkĩtwo kĩũndũ kĩũru mũno. Na nĩho ũiguaga atĩrĩ Njoroge andũ acio mathiaga gweterera gatirigana kũrĩa magathiĩ kũ project kana magathiĩ kũitũrũra marakara na kũrĩa andũ acio angĩ.
nĩ tondũ rĩngĩ korwo wĩtĩtwo nĩ mũnene waku nĩ ũraigua nĩ ũrakarĩte no ndũrenda kũmuonia. Yes, ũkanegenio. Wanegenio nĩ mũnene waku rĩ, rĩu ona ũthiĩ ũgerie gwĩ compost uka compress ũrĩa waigua marakara arafu ũgaikara. Waikara rĩ, rĩngĩ ũgũthiana na rĩngĩ no uma rĩu he mũnene waku ũgĩthiĩ rĩngĩ na korido-inĩ na hau rĩ ũkahiũkia kanyau wacemania na kanyau ũgagatemania iteke ũgakagũtha iteke ũgagaikia na kũu. Nĩyo tũruga nĩ example ya passive arĩa mehithaga. Passive nĩ mũndũ wĩna marakara no nĩarahota kwamba kũmahitha kana kũmeiga kando no hangĩũka kanyamũ gagũtiriga no aripuke. Yes, ũndũ marakara mau mangĩtuĩka nĩ open aggression. Rĩu he marakara meho ningĩ matahotaga kwĩhitha. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ nĩ hagĩa na conflict kana nĩ warakario nĩ mũndũ kana mũndũ nĩ agwĩka gĩko no ũkaigua ndũngĩhota gũ control Njoroge. Ũkona mũndũ ũcio ahiũkĩtio ikobi kana ũkona mũndũ yani nginya hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona ũngĩrora tarĩ mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũriakaga kwĩ marakara. Wonaga mũndũ ũcio ambia kũhihia na hinya akambia gũthigina ngoro ĩkambia ĩgathama harĩa ĩhũragĩra thakame ĩkambata ũkaramĩigua nginya nĩ ĩragũita unless mũndũ ũcio act kĩũndũ kĩu gĩtithiraga. Ĩyo nĩ tũrauga open aggression. Hau nĩho wonaga mũndũ ndahota gwĩ control ageka kĩũndũ na mostly maũndũ mau tũmonaga nginya mĩciĩ-inĩ rĩngĩ nĩ ũkaigua mũndũ nĩ ahũrire ciana nĩ marakara, mũtumia nĩ ikĩirie mũndũ rũhiũ nĩ marakara, mũthuri nĩ ahũrire mũtumia nĩ marakara. Ũgakora nginya mwarimũ rĩngĩ ona mwana rĩngĩ ndarahota gũcokia ciũria kahũra. Ũgakora nginya andũ nĩ mararũa kana andũ nĩ marahĩtania mũno nĩ tondũ mũndũ ndarahota kwĩ manage kana ku control marakara mau make. Ũndũ ũcio ũngĩ Njoroge hĩrĩa tugaga nĩ assertive anger. Assertive anger nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndarakara na nĩ ndarakario Njoroge niĩ ndakarĩte no nĩ hau kuga atĩrĩ ngamba kũpause ngamba gũkira ngakirĩra marakara mau magacoka makeresolve. Tugaga nĩ hau no hotaga rĩrĩ gwĩ control marakara mau maku na ti atĩ ndirĩ mũrakaru kĩũndũ kĩrĩa njĩkĩtwo kana kĩũndũ kĩrĩa ndacemania nakĩo it warrants harĩ niĩ kũrakara no nĩ ndoya ikinya rĩa kuga atĩrĩrĩ I'll be able to cool manage marakara mau. Tareke nguria wajira passive open na assertive. Yes, yes. Dawa ya marakara nĩ kĩ? Dawa ya marakara nĩ rĩrĩ nĩ kwaga kũrakara. Yes, wĩ mũrakaru no nĩ ũkũhota kwaga kũrakara tugaga nĩ manage na nĩho tũrauga nĩho techniques cingagĩrĩra. Ũbatiĩ gwĩka atĩa warakario nĩ mũndũ kana ũbatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa waigua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ahĩtĩirie nĩ anjĩka ciĩko njũru mũndũ ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie na ndĩraigua ndirĩ sawa nĩ ndagĩa emotion ĩyo ya marakara. Number one nĩ njĩraga andũ the simplest way kana ũndũ ũrĩa wa raithi mũno gwĩka Njoroge nĩ kwamba gũpause na the most simplest technique ya ũgĩpause njugaga mũndũ akire atare to 20 ũkirĩte. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũraigua hiũkĩirwo piũ rĩu tarĩu kamaga thahabu nĩ kũnjĩra aranjĩra nĩ akena mũno. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wake wa wĩra aiyĩte mbeca cirĩngĩtia kambuni kana ekĩte kĩũndũ ararigwo kĩũndũ outrageous ũmũkirĩre. Ona ndũkamba gwĩta borithi amba ũkire ũtare ndagĩka 20 gatagatĩ wa ndagĩka 1 nginya ya 20 mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũregulate na tugaga nĩ njiguo ũkiuga maita maingĩ no gĩcokera atĩ give time na time heals. In the midst ya gũtara mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga gũkam no kahota nginya gũcokereria meciria maku ũkona rĩrĩ ikinya rĩu rĩngĩ batiĩ kuoya nĩ rĩrĩkũ tondũ number 1 ona weta forthity solution Wanjĩra nĩ Kamau weta forthity solution tondũ mbeca rĩngĩ nĩ igĩthirire amba ũrore atĩrĩrĩ mbeca icio rĩ ciroreire ha tokorwo nĩ mathabu-inĩ tondũ no ũpanish mũndũ na rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ kũrĩhwo atanarĩhwo kana nĩ kũra cirorire kana aratunywo. Nĩ twendaga mũndũ ũkamba ũgapause wambe wĩcirie na wecirie rĩ nĩ ũkũhota rĩrĩ gwĩka the next thing which is now the action stage ya kũrora thĩna wĩha. Heya ĩrĩ ndĩro wakira Wanjĩra rĩngĩ mũndũ ambe akire nĩguo ũraigua tũmĩario tũrĩa twagũcinũra tũkĩario na kũu thĩinĩ nĩ tũraria rĩngĩ mũndũ na mũtumia wake mahĩtanĩtie rĩ we nĩ wakira nĩgetha atĩ nĩ warakara no nĩ wakira kira tu thiĩ na mbere gũkira. Na rĩu rĩ reke ndĩmwĩre silent is powerful. Na nĩ njugire ndikana mũkĩmuramura magatheti nĩ mũkugaga ũndũ ũrĩa mũno mwega na important nĩ gũkira tondũ wakira in the midst ya gũkira rĩ nĩ gũkorwo ũgĩciria maũndũ maingĩ mũno na hau nĩho wonaga anja na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mwĩna confrontation ukamba ũgakira he maũndũ maingĩ mũno ingĩtarĩria andũ ũbatiĩ gwĩka rĩrĩa rĩngĩ mũndũ tuga rĩngĩ mũno gũkũruma arakũruma ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ Njoroge are you okay wĩ sawa na hĩndĩ mũndũ ũcio nĩ gũkira mũndũ nĩ athia akerealize
anga uria ndireka tiguo kwagiriire anga ni ndirahitia tondu riri number 1 ona ngikoo ni uhititie tuge ringi ni nie hititie ni guthomerwo ndirathomerwo mundu ucio ni ambaga kwiyuria atiriri Jane anjuria kiuria kiu niki kana hii ni nie itari sawa kana he njira ingi tungihuthira ya ku solve maundu maya kana conflict ino reke ngurie kiuria nda watuma gituma ndicirie hindi oratariria uguo haya uyu aranjira atiriri I'm not happy in my marriage ndire mukenu kihiko-ini giakwa tondu muthuri wakwa akoragwo tempered ni kuga mundu wa kuhiukirwe what can I do na spend kubishana na yeye yani ugakorwo atiriri uria aragwika ri ukigweta urera karira ndungota kudino ndo cio reko ni mundu uri onge other than uria we aragwika ri still ukaigwo kirakara ni uria waremwo ni kuhandle uria mundu cio aragwika kiria twekaga ri ringi mostly ungi subject or ringi maundu ta mau ringi ni urapushwo muno tugaga ungipushwo ndeketuhe na example na nyau nyau ingitindikiririo kona-ini ri ni fightagi back na reke ngwire Njoroge na tiga gurugo fight back nyau iyo ingitindirikirio kona-ini ri yone kamwanya ga kumira ha maguru-ini Njoroge ri ni kumira the same case applies na hindi ria ringi tuge ringi kwi andu naturally na ni nyendaga kuga andu umenye mundu umenye personality ya mundu na characteristics ciake tondu kwi mundu wa fujo naturally na maundu maria mundu uria important Njoroge angikorwo mundu ucio no wainegene ufatie gwika atia niguo at least he undu njiraga andu atiri Njoroge it is a very good technique ya kuhota ku deal na andu aria wonaga ringi andu acio matiseturaga when it comes to debate hoka ni haro hoka ni miario undu wa mbere ni kwamba kumu understand tondu ni twaregire ku understand mundu ahana atia kana obetu atia number 2 wona wa mu understand wage na understanding mundu wako ahana atia ri ni gwika atia ni ku accommodate Njoroge kindu kiria tugaga ndukana accommodate muturire-ini ni haro tugaga ni violence ti njega tondu kironda kia haro gitihonagwo Njoroge meciria-ini maitu na ni hona andu ni magia trauma tugaga ni kironda kia meciria haro noyo tu utafati gutolerate kana ku accommodate mundu ucio ngi nayo number 3 utukana tikire hindi ya mundu athiete iguru emotionally nawe wambata iguru haria gutiri hindi mukaiguana ni wega riri angikorwo haria iguru ri korwo level eno either weterere okethi na gutira makane ni hinda rigana atia tondu no ari ukathi gutiri mundu Njoroge urakaraga gatinda haria no ari ikuruka emotionally riria aikuruka ri wethe kanya kana kahinda karia mukuhota gu communicate mwirevu emwe tondu kiria twekaga andu aingi ri wonaga na ndakenio ni mutumia ucio tondu ni ugatiriri ndahota kana gucokanithia na muthuri wake ni wega riria muthuri iguru ri korwo wi haha na to muthuri tu nginya wira-ini onoko ni kunegenio uranegenio mundu haria ni anegenire emotions ci hai eterera riria ari uka haha niguo muhote kurania ciuria na muhote gwetha solution tondu ri inyuere muiguru hau niho haro yumagira ni ndamakai andu matihitanagia ni undu wa maundu manene metanagia tondu no tondu ne katari twa ni muno ona tutari serious ta njira gwika atia i ta mutumia wakwa ngimwira atiga gwikira cai macani maingi athiaga na mbere o gwikira uria uramugiria o uria uramugiria no gwirathi na mbere na kumongerera riu mundu ucio ni mwikete dikuga humanist werai tondu I think mahitia ni gucokera itugo Njoroge tukaga muturire-ini mahitia ni gucokera wana kani undu ri na ha ndiratetera muthuri kana mutumia mahitia ni gucokera wanero undu ti mwega na reke twitikagire ria tura correct because we are not perfect muturire-ini no ni gwenda hinyiririe muthuri ucio ndimurie kiuria atiriri ni uri wa muonia kiwango kia macani maria urenda urugirwo tokorwo macani manini hari mutumia waku ri ni maingi hariwe niguo Njoroge reke riri rimwe he wega ni wega gukaga outright ukamuonia atiriri ni njikirira tu macani ta tutu ringi rucio ru angigagicokerwo muonetie ri hau ni hoki kana riri no agutahiria waku ecoke wakiongerere ringi areketheruke muno heno ngi ngwenda tucokerie ni muthuri mwana wakwa arakuire some months ago na kuma hindi yo ndina hasira na kila mundu hadi na feel nikae indo cause no one is understanding me deithia marakara ma grief nao ni matiganu na mage makawaida ucio ri nyambende muco ucio ni arafatara therapy na ni arafatara support tondu tugaga atiriri wana kuirwo macakaya mambagiriria wona mwathikana nona muthenya ucio muraikurukia mwiri mbirira-ini hindi yo niguo reality ndunaga ati tithero mwana wako kana mwendo wako kana mai matha kana orio uhurukite ni arakuire na ndagacoka ringi hau niho kigiriko kia meciria kiambagiriria na morning
gucakaya ni gutikaga up to 4 years koguo ningwira ucio uracakaya it is very normal guoraigua na we stage ira tugaga ni ya depression stage thiini wa gucakaya thiini wa grief koguo ni ugubatara support nigu at least uhote kwi realize no menye uri ukuhota gucope tondu wakwirwo ndumenyeraga tugati nduhonaga umenyeraga guikara na mundu ucio atariho koguo ni ngukihinyiriria we wina grieving etho teithio seek professional help na ne hinyagiriria andu it is very healthy wetho teithio tondu reke ndimwire reke ndimere uhoro wa Manjoroge he research twekite andu aingi aria wonaga ni marwaraga mirimu mingi ino ya lifestyle ringi ni ageire na pressure ni ageire na sukari ungikinyira history wonaga mundu uyu ageire hindi ria acakayaga kana ni aremirwo gucope na hindi o nginya riu umenye mwiri ni reactaga to stress koguo ni ngukuhinyiriria angikorwo ni uracakaya kana we season yo ya grieving etho teithio na ni uguteithika niguo hote gucope na masakaya mau haya ni ndaguthire mutumia kwa ruhi rwega rwake manyoko na tugitigana miaka iri mithiru kironda kiu ndamwikirire no kihone tondu ni nginya njohi ni ndatigire ndiramwenda acoke riu ri kironda ni kihonaga kiu kia kumugutha ugo wa muguthire yes kironda ni kihonaga no riu wendo ri determinant we muthuri uria determinant kironda kuhona ni uyu na there are several stages cia kuhona number 1 ni tukaga atiriri ni wega ku realize mahitia ni mekikire na supportaga violence ni kironda kiko ki deep muno na andu aingi matihonaga kironda koguo ona riria uroya guoko kuhura mundu especially mwendwa waku menyagirira muno tondu no uremwo gwika atia no uremwo nginya gugacokia connection ire yariho ni gwenda njuge atiriri ni wega gucokia makinya na thutha either ethe miario tugaga ni dialogue na angikorwo mutumia ucio no ateithiririo nginya kuhona ri professionally ni abatie guteithio kuhona tondu nginya tugaga atiri Njoroge no guohere na ndikariganirwo na ni ubatie kuriganirwo no me tuhagira tutiriganagirwo no undu ucio ukahona riria ukariganirwo koguo ni ngwenda andu meke atiriri angikorwo ni uri wahitirio hoya muhera haya ni ndamakai agathuri ni mahiukagirwo muno ukira atumia tondu atumia ingire mana yandikira no ruhe akandu kangi gokite kau ajira mundu gukiranira kana gukira ri tondu ajira Njoroge ni ndimo maku a week ago my wife has turned silent and she is speaking rudely to me rudi mutumia ni muthuri uraria kaiga ni mutumia yako kimia githiru cimegire thiru ri ndaranjereria anathitie ta kirima no na kirima tige kiraririo ria siasa agathitie ta kirima hau no nginya hakorwo hena underline issue tukaga atiriri gutire behavior yumagira he mundu hatari na gitumi tereke refresh kiuria gukira ni sign ya kurakara no ikorwo i sign tondu tuga atiriri nona irio tugire niyo assertive anger iyo ni assertive anger mundu akirite ki na ndungimenya hindi yo akirite mundu areciria ate either ni kuhorera arageria kuhoreria marakara make kana arageria njira ya ku revenge tondu kwi andu ma revenge aga Njoroge at the midst of storm ya anger ni kuri andu methagira haria megukuguthira na tuga revenge is the worst ndukana revenge tondu no revenge backfire on you koguo ni nguga atiriri angikorwo ni akirite mundu ubatie kwiyuria atiriri ni positive silent kana ni negative angikorwo he undu wekire ri etha dialogue Njoroge ni gwira muthuri angikorwo he undu hena gathina karariho ni wega be bold enough na ni to ego ya men athuri ni mareka pride keho gakwaga kuga ati ndikucuka kenyone uria ndikugwa no ni hakinyaga handu ni undu ni turenda maisha maya tukaga atiriri gutiri kindu gitukiko ge satisfying ta guikara maisha handu hena thayu tondu ni ndamenya muthuri ucio ndainukaga kora thayu riria akireirwo ndarakona thayu riria araona nginya ni ahugukiirwo thiu yes wainuka kuria kwanyuka Keno ri uthi handu hetagwo Keno Hosana Hotel kwa Dickson hena andu makiria ma 50 marakwirorera good na no nyenda kumenya ni hau niha ni ukuria Charles wa saba ni egukwirira ni ngumenya ni hau Keno anjira atiriri marakena muno magithikiriria na no he kindu da notice ginya ciuri ciroka ciothe itukanite kwiruo rumanaga na gukwiro taru he ungi wanjira atiriri kana gakwa gakwire last year na ndona kaburi gake ndakaraga muno ginya hari mundu o wothe tareke ngwire Njoroge onona ni maundu meri merehe kana andu atatu taru reke ngwire thiine wa karia ino ndi thaici gwiciria angikorwo he andu supportaga muno ni andu aria mena mitangiko ya meciria especially andu aria mena ruo rwa ngoro ni gukuirwo
andu matire mamenya no gukwirwo kwiruo muno na ruo ruru rutiguanagirwo. It is very personal. Na ungikaigua ni wakinya handu ni watuika overwhelmed, no wakwirirwo ni kana gaku, no wakwirirwo ni mwendo waku, mamu wanyu ni ahurukire na ni urabatara support, etha uteithio professionally. Mundu ucio ni ahota gutwarithia stages ciothe nginya ugakinya handu ni wa cope. Na ndirakwira nginya ni wonaga mundu akwiru nginya ni na miaka iria tari athi haria kaburi kari niki ni tondu we ndari etikira kana ndari come na terms ati mundu ucio ni akuire. Kugo ni ngumuhinyiriria mwethe support na twikuo tumu support hinyu wothe. Na niguo riri tuga atiriri kurigiriria ni kwega gukira kuhonia. Hindira wa compress emotions uguo uraigua na wa complex ati nginya ni uraremwo kwi manage yumagira we murimu ni tondu mire itu ni reactaga to stress. Njoroge ni ndina miaka 21 ndi mutumia ndi muiretu my boyfriend akoretwo ni cheat go cheat ni wanyita ni kuga ati nginya maita maigana na kirumaniririo riu ri nani ni ngoretwo ngistrago na kireto pornography no na riu my boyfriend is cheating on me. I'm also suffering and struggle na pornography. Just juicy I lost my job and I ended the relationship. I feel so much pain and anger towards myself. What should I do? Do talk rakarira boyfriend? Do ginya ni ndirakarira ni kuri self anger ni kuri kwirakarira. Yes. Ni decisions tugane no choices have consequences. Ugo nigo tugaga matua maria regi utuaga muturire-ini ri ni makona consequences. Nyambe go applaud na go congratulate nigo tua matua magutigana igo tuga ni toxic relationship tondu riria wamenya undu it is worse Njoroge tondu ona mutihikanitie mutiri ati handu muthiite mukarikanira atiriri we are moving these two tuga companionship mutirakinyita handu wa companionship na riu ri agikorwo he behavior itatigaga na ndukata gucenjia personality ya mundu. Once a cheat always a cheat. Na nigwenda gukwira atiriri wihe time, give yourself time na we ohere, forgive yourself tondu riri twi andu na nitumikaga mistakes nyingi muno thiini wa muturire na ringi mistake ici ri ciuka nginya ni choices iria twana make muturire-ini na Njoroge gutire mundu tari wana make mistake ya especially in relationship kiria twikaga ri wa make mistake iyo ri ufatie kuwi na ni njiraga andu ufatie kuwi advantages ya kuigua uraigua na disadvantages ya kuigua uraigua. Advantages kana disadvantages whatever way outweigh the other uthie na choice iyo no undu uria wa bata muno ni kuyohera tuga self forgiveness aba we ohere ni hau wekorire na it was not your fault. There fault yaku ati muthuri waku boyfriend yaku go cheat na ti your fault ningi gwikora in pornography no ikoro your fault gukorwo ni we realize ni ureka mahitia no thi na mbere na gwika mahitia mau oru haria wekora wagwa ri gukira. Yes taru tuge atiriri ni wagwa ndoro-ini na tithero o ni mutondo kwanja wa maima ng'ombe ndoro citukanite ucoke wikore ni uramenya ni uguire no ucoke uthi na mbere kugwo hau ukomete hau ndoro-ini ugitokoyanagia mundu ni endaga gukira ukeribariba no ukambiriria muturire ungi mweru in life. The easiest thing it is starting all over again. Haya ndendo thikirie tone ya message. Tone muthuri wakwa ahaire mundu muka namba yakwa ya thimu niguo anumage ningamuohera kweli ndendo thikiririe that tone. Kwa jaru ona kiugo kiria kiamakia ni mundu muka nikenda kwenda ndahota guthoma the tone riu ri ona in fact kiugo ciugo iria cirandikwo hau ni irakuonania the weight of she is angry. Yeah. Number 1 he kindu tuga boundaries ni kuona boundaries thiini wa muturire na ni wega njugi atiriri kuri andu wothe ni wega gwikiraga mihaka thiini wa maundu maria matukuhiriirie kana thiini wa maundu maria important thiini wa muturire witu na angikorwo mutumia ucio ni important ri ikira boundaries na reke njugi atiriri ni njui ni mahitia mariho na mahitia ringi ni mekikire na no nyende ndiwe kana ni mari maikarathi makaraniria tondu kwaraniria ni kwendana na tugaga digo take side tondu tutui the other side of the story Njoroge no ni gwenda njire mutumia ucio atiriri take a bold step ya weka undu uria wagirire thiini wa muturire waku na we urie kiuria atiriri are you happy nikio ndimoragia are you happy kiuria kingi kiuria kingi ni ndarakara nyendaga njarie no cio wa ndakaria anjire ndakaria niki anjire ucio gathira ni kawaida. Ni kawaida, it is very normal ni njugaga ni very normal no ni njiraga andu atiriri
rora timing ni very important. Time ya hinda riu muko discuss ni time wireke mura discuss ndeto icio tondu the moment wathie kwaria ndeto icio ringi murakaranitie no haumire conflict ginya nene gukireo. Number 2, mundu ucio ngi ni willing mwarie tondu reke ngwire Njoroge kwi andu mena PhD akamenya ni akuhiteirie no to make it worse akagukirira riu hau ukoragwo ona moko maku mohetwo nduramenya uthie A kana B. Ni wega riri urore time na willingness ya mundu ucio ungi. Number 3, angikorwo hatire na kamweneni ga kwaria ndeto icio ri ni njugaga ni hakorwo na mediator. Ni wega kurora mundu third party mungira mwinyue ri kuiguithania ethai mundu amunyitithania. Nikora kamagoro kama mathaa ni mathiru na ni njue na ndikwenda kurakaria producer wakwa ndikwenda kurakaria ndora maroka akimuri he namba yaku ya thimu kamugongo wina kiuri ukorwo wagibanga. Riu ri nyambe ngeithie macambiki maitu mothe a social media Njoroge aria maturumagirira ni manjira atumageithia twamageithia page ya Jane Kiruthi ni thengio ni guturumirira na gutuhe support. Namba yakwa ya thimu ni 0738 337 277 0738 337 277 no ngota guka gucera thibitari yake no hospital tukoragwo thaa ici ni turatungatira muingi ku nikuo tupotaga andu othe ni thibitari nene muka ni tukumutungatira. Yes hiwe no ndonaguo mathaa mathiete maundu meri tu ndikwenda gukimurakaria nundu wa mathaa mundu mukanu he andu ndaigua makiurania mundu mukanu kurigana na kurigana na understanding no ria tumenyerete Njoroge ri mundu mukane jende no ya Sara ni mutumia. Yes no ngiwa kio kihũthirwo hatire na thayo. In fact kiugo mundu muka kama ni kurumana kuruma uri ungi undu ucio ngengwenda mwandike ngoro-ini cianyu inyueri topic ndaigua tungiaria ikero cia kuhona ruo rwa ngoro. Ndegwa uga ni kuri stages no nyende kumenya stages icio ni iriku yanjagia iriku na karika na iriku tutiguciaria thaa ici tondu ciria ni ka topic karaihu ni etagwo grieving process. Yes mundu angihona ngoro atia ngoro ina ruo kahora others dikeno undu ungi ndegwa ni urathie keno koguo to tugitwarane no tutwarane Njoroge. Yes Kamau Njoroge ni uratigwo no tutwarane Kamau. I apologize for giving you your not your name. I apologize da kai withdraw ritwa riu Kamau hati na thina ungona mundu akihitia ritwa riaku ri uri enda kugara gaturikiria ndu atabarira yake muri good morning no muthe ndugakirakare asa ndukarakare Kamau marakana ni mutino ni ndirakara and I apologize by the way. Mimi naomba msamaha kama nimekosea. Kama tumekosea mtu atusamehe. Tusamehe.